Rĩu rĩ, false prophet rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma marathe indo na ciĩkĩke? False prophet ũngĩenda kũmuona, maita maingĩ marathaga iũndũ njũru, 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 njũru. Na gũtirĩ hĩndĩ magatwĩra twĩtheme. Kana arathe, acoke atwĩre ũrĩa tũgwĩka. Matitũheaga suruhisho. Amirori na mudikiria wa Bamase Show okuria gothe uraturorera gukuhe na kuraya kwenda gukunyita ugeni. Karibu sana thini wa Bamase Show kuria twaragia uhoro wa ma na tukagia uhoro wa maundu maria marekeka. Na gikorwo ni rucine, ni maga rucine, agikorwo ni miaraho, ndeca miaraho yaku ni miega na agikorwo ni utuku ri, ndeca utuku waku ni mwega na ni watindia wega. Ah, guku tukiragia uhoro wa maundu maria marekeka o muthenya o muthenya na ni ngurehagira andu tofauti. Niguo makagaria gututeithia gukinyukithia thini wa muturire uyu tondu ni ngwiraga muturire uyu ni thabari. Na no wega gataũka gũna ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩguo ũkinyũkie kuma haha ũthiĩ handũ harĩa hangĩ, nĩ ũrabatara mũndũ gũkwĩra ĩno nĩyo njĩra na gũkuonereria maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgerera. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njokete gĩikaro kĩa Rungai na ndoka gũcemania na mũhunjia mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kĩnyanjui, nĩguo twarĩrie ũhoro wa anabii a maheni. Ndiũĩ kana wanaigua anabii, ũkaigua mũndũ agĩkwĩra niĩ mũnabii wakwa akoragwo arĩ ng'ania, nĩndarathĩirwo, nĩndekirwo maũndũ maigana ũna. Maũndũ macio mothe mũthenya wa ũmũthĩ tũgakũmenya atĩrĩrĩ, mũnabii wa ma no. Na angĩkorwo ũrĩ hau ndũrĩ wa subscribe thĩinĩ wa channel ya Bamase Show, tondũ nĩtũmenyete andũ aingĩ nĩmũtwĩroragĩra mũno mũno mũno, no ti andũ aingĩ metĩkĩre gũsubscribe. Etĩkĩre gũsubscribe na ũcoke ũhihinye gakengere kau ũrona harĩa kona-inĩ, nĩguo hĩndĩ ciothe waingĩra online rĩ, nĩrĩkwĩraga harĩ kĩndũ kĩerũ gĩekĩrwo na kana gagĩkwĩra nĩkĩĩ gĩekĩrwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya. So karibu sana ndungata. Yes, mwathani arogocwo. Jesu akumio mũno. Yes. Yes. Nĩtuoka tũgeithĩrie mwĩroreri witũ, coke tũhoithie guo tũgwĩka. Yes. Mũtwĩroreri nĩndakũgeithio handũ hothe ũngĩkorwo ũrĩ Kenya, wĩ nja wa Kenya, twakũnyita ũgeni na twakwĩra wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa TV ĩno itũ. Ũrĩa mwĩkaga tũtingĩhota kũmũrĩha, no Ngai ũngĩmũrathima nĩ gũkorwo nĩ mũgĩa na ihinda mũtũthikĩrĩrie. Sure. Na rĩu ithuĩ na ithuĩ tũtikwa let down, gĩkorwo ĩ hau no ende kũhũrĩra mũndũ thimũ mwĩre kwa Bamase Show TV kwĩna maũndũ mega, mũhũrie tondũ maũndũ nĩ mega, nĩtũmũharĩirie maũndũ mega. Yes. Rĩu nĩ niĩ Pastor Joseph Kĩnyanjui na ũngĩnjĩta Brother Kĩnyanjui no ngagũkena na Ngai akĩrĩ mwega. Rĩu ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũcoke rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe mabundithio-inĩ maitũ na Ngai nĩ egũtũrathima. Reke tũhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu, tunasema hakuna wa kuabudiwa kama wewe, hakuna wa kuinuliwa, hakuna wa kupewa sifa kama wewe Bwana. Wewe Baba wa Mwokozi wetu Kristo, siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako Baba, tukisema umetutenda mambo makubwa na maajabu, na tuendapo my Father kufundisha watu wako siku ya leo, nitumie kama chombo kwa sababu ya utukufu wa jina lako, na tutapokuwa tukienda kumalizia, watu wako watakuwa na hekima ambayo hawakuwa nayo mbeleni. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu tumeomba na tuseme amen. Yes. Leo mũthikĩrĩria wakwa, tũrenda kũingĩra ũhoro wĩgiĩ false prophet na no tũkũhutia ona mũnabii mwega. Tondu matukũ tũratũra andũ nĩmakoretwo makĩhĩngĩcwo mũno nĩ mũnabii, nĩ mũnabii na anabii, na tũgĩthiĩ kũrĩkia nĩgũkorwo wĩna maũndũ ũmenyete. Thĩinĩ wa kategori cia anabii nĩgũkorwo na anabii maita merĩ. Nĩ kũrĩ anabii metagwo major prophet, nĩ anabii arĩa nene, na nĩgũkoragwo na minor prophet, nĩ anabii arĩa nini. Na sometimes no mwĩte mũnabii wa ma false prophet, no no mwĩte false prophet mũnabii wa Ngai. Rĩu nĩngũkwĩra ũrĩa makĩendaga kũrorwo. Njuge mũnabii wa maheni kana false prophet maita maingĩ agucagĩrĩria andũ kũrĩ we, yani ndonagia andũ Ngai, agucagĩrĩria andũ harĩ we.
mahana makahana ta maramo abudu. That's one. Two, munafi false prophet dakoragwo na wendo theini wake. That is two. Three, munafi wa maheni aragia maundu mathi na sometimes ona dagira andu merire kana mahonoke no yundu aragia agatiga andu mahangite. Tu hamwe koguo jeremo ya na nikionaga sometimes ni ugukora wafisi ya munafi ifagirwo raini no mundu ucio no kurathathaga no dabaga kuria mundu process ya mamundu make ukoragira niwe urakwira muno Kristo ni ugite murwaru ni ukoraga dagitari nikio ungithie dibitari dagitari ndokaga kwirite ni urario ni mutwe we ni urario ni nda ni uratahika dagitari akoragwo aturiete agaikwira karibu gite ke hau agakwira thina ni wakuria thina ni uriku koigania dagitari ni ndiraturwo ni nda ni ndiratahika le waji akwaria maundu hau ni horu dagitari akwaje gukuria nicokete kurio ni mutwe ni uria matumbi makwajani hau no rumo na fi wa maheni ukoragira niwe wakuhio horo mostly no rakuhio horo agekuhio horo na ageko ekanithaini ni mumonaga kuna mtu hapa unaumagwa na kishwa agakotindikiria maundu ukahana nginya ni uhingicanirwo then matikoragwo na utulivu uria kiuri hau hau wau utulivu ni kuga atia matikoragwo na gukindiria matikoragwo na gukindiria ti mundu angiukanjie gukuhe unabi umwire tambo turie okay na matiendaga kuria ciuria bibilia ni twitikiritie to question every prophecy test the spirit is true neguo na maandiko yeah no ndwagirwo mundu akwihoro kike ugitikagia endaga wambe umurie no umurie wa maci wi munabi ngai anjirie gukwariria ri atari wa ngai manjagia hasira hau ndendaga kuria kiuria manjagia hasira then munabi ucio ni ugukora nginya broti iria ikaraga ndakoragwo na relationship njega na andu amagurukitie othe timatika kimuthahie matika muthahie na akoragwo e mutheru gukira andu othe twi hamwe na mu anabi acio ni ukoragirira aingi matiendete kiugo kia ngai ni rea muno ukore aingi magithoma bible tondu spirit iyo ya ucaitani ituraga imahingicaga o maturaga maragia no kwaria no kwaria then shaitani ucio mahuthagira kana roho ucio mahuthagira tare wa ngai ni umatongoragia makahoe mahoya maingi na ni turiari uhoro wa mahoya ni kuri mahoya wonage mundu ta he muhoi muno no ni addiction kana mundu ni addicted na mahoya na ngwire undu mwamaci shaitani angimenya uhoyaga uria gutagirire ni agutongoragia nginya ukahoe okay ndu wona mundu ara uri ara hoya ni gwara guruka muno yani ngiuma mahoya no nginyoke afuruge kire mutu shaitani ni atongoragia andu riu ukoragira mundu ucio atura kuria kuhoyagirwo mutituini no uri ara hoya no gwara guruka no no gwara hingica andu no na fi wake warega gwitikia anjagia kwira nginya kumunina nendaga akwirira hau unabi wike hau wakorwo kwira ngai ranjirire mutumia ukoragwo nake ti waku endaga ona thaa icio hau no ingate mutumia one na maitho ya ungenja kumwira reke tweterere na matiendaga gweterera kana umwire time will tell matiendaga mendaga kiu wakwira wike hau tondu enda tigaga guthogothania tene one ni gwathogothana uria kiuria tuthiu na mbere no turathoma no riu theini wa onafi ni topic waidi muno tukuhutia kaundu kanini ni turithi ngucia no ithi nginya part 3 tondu kwina uwezekano munabi wa ngai muge ni first prophet na riu nigetha tuhingure na kiugo tutiga kerita tai na kiugo reke thome bible handu hanini tu hingura na niĩ kana uhumburie hamwe na niĩ first corinthians chapter 13 muhari wa 12
guthomana githungu. For now we see in a mirror dimly, but then face to face. Now I know in part, but when I shall know, just as I also am known. 13. And now abide faith, hope, love, the three, but the greatest of these is love. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Leo Biblia yaroiga atiriri tumenyaga nuthu na tuonaga dimly. Thiini wa prophecy ni koragwo na codes. Na Ngai akiariria mundu ndakoragwo akimwariria tari unabii, akoragwo akiaria tondu Ngai ti munabii. Ngai akoragwo akiaria uria aragia. No thiini wa maundu maria Ngai akwira ni hari maundu matatu kinyagira. Niki ni undu wa codes icio. Taru hendera Joseph onaga ngombe mugwanja hinju na norure. Ngombe cia interpret ciokaga miaka. Koguo thiini wa unabii ni gukoragwo na codes. No anyita ndungiuka werwo ati ngombe ni guko miaka fulani miaka fulani tondu andu othe aganga ni mangiamenyire no ru miaka yokire igituika ngombe ni wona codes iria ikoragwo kuo no ni kuri inge cikoo ci direct haya no ru thiini wa unabii ni hakoragwo na hithu imwe munabii akianjia gutambiri munabii mwega wa Ngai ni ajagia na thi ona ano anje na thimu yake mundu ajagia na maundu manini atia no wonio ati guthie na taoni na kimukorana giukana kiye thimu yakwa na ni maathi akaiwo thimu no ru ni kuri andu ingi mugwa atiri ati munafi agirwo no ndu akahingithio tungitura tuhingithagia gutiri ma tutika miaka turi ya nafi okay riu uteaga thimu no thiini waku ukareceive codes cia prophecy na nijo hau ni ukuria kiuri uria hau ndina taukwo andigwo cia mwiro ito ni taukwo hau hau okay ni ngucokera munabii uria andu maugaga ati muno onio ndu akahinga ndugekeke ri akamenya ni munabii ati wako maundu mothe ni kuhingwo ndagiire kuhinga ni kuri ari hinga makahingika na mangi makarugira rugirini githemba atia garota gonio ati ni guthie tauni na thimu iyo ingi hoya hingithie kwage guthie ri no njage ukemenya ka ndi munabi koguo no nginya thimu ithie nie nde thimu thie ngethe mbia cia kugura thimu ingi no spiritually ni ndatuika enlightened koguo undu ucio kuonetio ri ni wakinyanira ni wakinyanira right yeah wate ki ndimo wa receive ki prophecy aha na wanyita muno no thi wonio cucu wanyu ni arakua ni aramutiga no uhoe muno cucu ndagakue kana iwa brother kana iwa sister ndagakue tondu ni ona aramutiga no badai iwa brother amutige wate brother but wa receive prophecy yeah ni akinya ni akinya niguo iyo geri sifire sio iyo geri sifire iyo brother wage gute iyo brother opostipone gekuka iyo brother ri wa save your brother no but prophecy. Wate prophecy yeah niguo haya anafi aria mahuthagirwo ni Ngai tukiuge acio mahuthagirwo ona utuika no gukuri tha ici ri tugeta Jeremia ri ko maundu maria marathaga Jeremia acokaga akahinga ri niki ni tungimwita Jeremia to tungiugaga arathaga undu na gutiri undu watimiaga niguo na munabi no onio ki undu andu macoke maikare thi mahoe wage gutimia andu makumwita munabi ucio ate wa maheni wa maheni koguo before muthiki mutwiroreri ugete mundu ni munabi wa maheni be careful taru ngurie kiuri wa maci munabi ndwagirwo gwithima na elections taru no uthime no urathe atiriri kamau no ugacinda presidency no ugatuika rais the year 2027 no tweka githurano ri
jogo na taware idhuo thagitha tutikomukirira kenya tuge kenya jini mo nafi wa maheni augete kama uno gatwika raisi na riu ni njuguna ni mu kenya jini wakoro ari right yetuminike mo nafi wa gairi arathaga kura ile shiki ithanduku kana uri ukunegero rucio ni desha ni kura ile shiki ithanduku kura ile shiki ithanduku yes neguo no gwacoka gwe kukihibirania kingi ruhiurwa nayo mundu ungi ruhiurwa negero mundu ungi safa ya kuhingurwo nyungo ya kuhingurwo koguo indo ingi munabi no ne thiini wa thiri no mekire ya maundu corruption ingire mugutigwo mukingirira munabi no mutikuingira aria mareka corruption no ngai angiuka angiuga ni ma my prophet ari right kama una wacitire okay no wanyita muno tare uri njirigite guthie mathiko mama my brother ni donetio maundu macio no theini wa mathiko ino na uria kurario ri yari kinyume na uria donetio eno ikishaga nyikirwo kiria ni dronire tikyo kiario kiria kiramuragire guthikana ri after 1 month ri niguo ndahurirwo thimu ni my brother ngirwo 1 2 3 njona uria ndonete niguo yes ni no wanyita ingä arathä te njuge nä na nona rä andå mangä anjä tuire nä nda ta rä u rä ngwä re kä å ndå kä ngä rä ngorwo ndä kanitha-inä njä te må ndå ä tagwo maina ndå mwä re maina na å nyene wabici ndä mwä re ndä enda tå hoe nawe nä getha ngai akå hererie barrenness thä inä waku yani kamau nä må thatu ndaciaraga no hä ndo ndä ramwä ra atä tå hoere spirit ya barrenness kamau ena ciana igä rä kamau angiuma nyå mba ä yo akiugaga atä wä wa maheni githe maina ndangiuma nyå mba ä yo kamau ndangiuma nyå mba ä yo akiuga ndä wa maheni no ciana ici ikoona kamau rä ti ciake må tumia athia mpango wa kandå okay nona handå hau ciana ici kamauga nä ciake rä ciciaragwo nä må ndå å ngä no rä u niä mũnabi wa ngai rä nä ndera kamau å ka tå hå rane na roho å yå wothata kamau agå thiä akiugaga atä må gå rå ki ona ingä korwo ngä ta kamau kanitha-inä ndä mwä re kamau å ka ngai nä akå ririkana nä å gereire maå ndå maingä makwaga ciana ngai nä akå ririkana kanitha må gimagithe ndå ngä o nä mũnabi wa maheni kumbe må tumia nä we wä kaga kä himbirania gä ake nä we wohithanagia mawaya kä ndå kä ngä kä roragwo thä inä wa ånabii rä nä gå korwo na kä ndå gä tagwo timing ta rä u rä må nabii tuo tu hä ndä ä a twacagå raga må hecimi wa kebake na må hecimi wa å huru wa kenyatta rä må nabii arathe oige nä ndona å huru kenyatta agä tuä ka president na ndamuona akä hä tithio kasarani twacoka twa ikia kura rä å huru acindwo nä kä bakä må nabi å cio nä akaria kenya rä ngä arahä tirie ona å huru aracindä two må no nä kä bakä no må nabi å yå rä ndaragia tuo tu nä taimi na taimi acanganyire to nä ire kondi after wrong nani rä å huru agatuä ka raici må nabi onaga å huru 2013 no agä cia nä tutu eke ndona hau he må ndå ngä yå ria atä rä rä pastor kenya njui kaä ngai å raheana profeta ngäheana specific okorwo nä 20 nä mwaka å yå nä mwaka å yå okorwo nä mwaka å yå nä mwaka å yå nä akorwo aheanä te no codes icio må nabi akaremwo gå thathaå ra onake ndakä wa maheni ndagå tuä ka wa maheni ti kä ndå gä othe ona må nabi wothe ndagå thomera haha atä a tå tambiriaga nuthu ciama ciothe wona tå kä ringa tå tiringa fullness of miracles twä kaga nuthu no hä ndä ä rä a
gukaguranirio ni tugeka maundu me mothe nikyo ndakuthomera ona kuona tuonaga dimly ndakuthomera hau tuonaga dimly no hede gakinya tuone fiu tuone wewe taru gwere atiriri hedirya Josephu atafusirire kiroto kya muthamaki ati ngombe mugwanja miaka mugwanja ni ngoperi no igutweka miaka kodi ya kwita ngombe miaka ni wanafia ige maremagu no wanyita haya riu ningi angikoro uri ukurathite ni munabii maina ndari aratweka mija kodi sicio ni tuhingicaga riria urakora unabii-ini tondu igukwira ati ni ugukira muthenya umwe utweke munabii perfect no okay urathaga na tundu tunini na kundu kungi ukaratha ukaremwo guthathaura codes ni ta mwana mwana akianjia gukira gutembea njagia kugwa no aretembea no he hindi atakagwa na wanyita mundu ni aronete mundu agituika raici no codes icia mwaka ariganirwo na wanyita mono riu ri false prophet ri niki kingituma marathe indo na ciikiki false prophet ungenda kumuona maita maingi marathaga iundu njuru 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 na gutire hindi magatwira twitheme kana arathe acoke atwira uria tugwika matituheaga suruhico ya maundu maria merigiirie gutukora atigaga atwira ni gugukorwo na muihuro ngari ni ikugwa agacoka agatũrĩkĩria hau akaumĩria akaumĩria inyuĩ thiĩ mũkagwa na ngari rĩu etereire mũkagwa na ngari auge nĩ ndoigire auge nĩ ndoigire rĩu false prophet ũingĩ wake ũkoragwo na iũndũ cina gĩkuũ iũndũ cina mũthiro no gũtikoragwo na suruhico ibetho ona mũnabii mwega true prophet ni akoragwo na iundu cina maundu moru no ti hingo ciothe o tå rä a ngå kwä te harä a nä aturä inagwo na maundu moru ona hoya makaga kwä kä ka makaga kå hingä ka nä getha ebundithie namo rä u false prophet nä arä a maragia magarinä riona nä rä wambia kenya ngari nä ikogwa må no na ciå rage andå nä ndaugä te kenya andå nä magå kuo nä maä nä ndaugä te kenya gå kå hana haiti tondu kiria na kyo spirit iria nayo spirit ya shaitani ndiri yaratha maundu mega no munabi wa ngai ni aheanaga gukuhana uguo no mungikona ri no muherere maundu macio ni akoragwo na option ya kuhera mauru maya njuria kiuria e hau ni ngwerete utheri uguo tondu anabi aingi ri ni gutuikaga na ndiguo tondu maundu magitwaragiria tukariria nginya andu aria maratwirorera anabii ingi ni mwekaine kwaria maundu ma guoya tekehuthire kiugo kia kirahuthirwo thiku ici kwenderia andu guoya agatia you know but ti anabii aingi maheanaga solution kana the way out ya maundu macio mothe ati ni mugukua ngai ni akumunina no ungika no ngai aroiga mungicenjia kaundu mungicenjia njira cianyu itoria tuthoma nginya maandiko ati mungicenjia njira cianyu mwikio mugarurukire ngai ngai ni akumuigwa na kana ni akuhonia bururi wanyu so koraga andu aingi kana anabii aingi marabu ni muguthire na macoka magagithonga ri tugagetera tugithire ya riu ri ni mekaga uguo na tarau ri munabii ri ndangihingura kanitha munabii ni endaga andu eria bata muno mwarimu wa kiugo na pastor okay munabi ndangihingura kanitha ati kanitha ni ya munabi na nio confession urona prophecy nditoragia kanitha asha tondu unabi munabi taru angikorwo e thiini wa kanitha ta uyu no nginya kiria arenda guka kuratha agerere ofisi ya pastor okay amwire mutumishi wa mungu ni ndirona ngai akinyonia na nona pastor na ugi uria ngai amuhete ni aku access tondu no amwire njoroge unabii ucio ndienda urute kanitha umuthi reke twambe tuhe time tu uhoere angikorwo ni munabii ni roho wa shaitani uramuhuthira munabii ucio kanitha ndaikaraga manjagia kuga ni kurahingwo
Laini irarengwo. Laini ni irarengwo. Eh, ari makiuta. Na ni waya urona makihuriyo state house gate ni nireke. Mm. Magoka munditwa. Madurenda ujube. Eh, ndina ujube wa rais. Noru. Araria ena ujube wa rais, ena bandage kugurutwo reke ni iramunireiru. Neni. Ahuritwo. Twarorimo. Ngai ange kuhe message ya gwenda state house. Ni athondeka kona njira. Yeah, true. I agree. Nema, nego kuri. Ona no au connect na rais utukucio one mundu uroka. Mm. Mm. Ona no athane kihingo ini. Kungiuka mundu fulani mukurino fulani kana mundu hanona gutika muthumbure. Mm. Tondu ngai atemanjira. Ngai atemagajira kamihuritha ruthingo. Mm. Ona kungioneka kwina thina. Riu oiguaga aya atura ngitini. Na ukarora arathagira andu anene. Ndari arathira chokora. Ati ngai no akurute street ini ndari arathira mutumia uraurirwo ni mbura ni nyumba yake gutharuka amwire ngai no akurute nyumba ini no ndari arathira murwaru amwire haha tiho muisho gitanda ndirakuona githia America ugithie biashara arathagira itanga arathagira itanga tigo kimafora eh na no gatweka 2027 ni rais no na wagi atwekire rais daruga mbire ee daruga mbire story taishio story taishio atidaga geti ni cia magavana atidaga geti ni cia MPs atidaga adwanene kuni kwaturaga akinya ujube agikinya ujube ngai wake aragia gwaitonga na itonga no njega no ndugitukanie kuna muthini uni arenda kuigwa ngai exactly mudu utaregwa ukomana arenda kuigwa ngai uri akiuria na he professor ikoretwo especially to gurauga wakinya ni hedi aithurano ni ukoraga andu makiwa ngai nyaranjaririe kenya juino we gutweka president no gutweka kena no gutweka kena na hari professor ige sie kuo mitanda ina ya maturo ni magwetekania hamwe nanie na ndocho ni moekaine tutienda gutia tukigweta mali tu but sie kuo professor isho no githia wandike presidency professor kuliko ndugu atwikete ginya andu amwe ni megukua ukaigua aga mutongoria fulani juzi kula atwikete ati ginya Kenya ni common yunu ni gucakaya itondu nigukugia na kiriro kinene muto ndu kuri andu megukua so andu tacio ri undu ucio twagire kuhandwo kana kuoya na njire hana ati undu umwe ri tige keno muno andu magikua otwika andu no makuaga no ndungitura Kenya no kihora tuiguithia tari guri ngai andehire Nairobi akiduta gicagi weka ugoka kwanja kuga tino wanja kuona nyumba cia Nairobi kimomoka ri ikimomokera andu ri urenda ngahunjirie u ni uramenya acio maramomokerwo ni brothers cia andu na sisters cia andu nyina wa mundu mwana wa mundu riwe uragia na ma uratinda gukumita mbuini ukiuga uria family kugia na kiha ona ngionio ri ngwire ndu umwe kuri andu marathaga ona fi no we na option igire mundu ucio mutinge munyita Kenya ni gukugia na kiha no muhoire muno kiha kegeka gwikika ri agoko ige ni andu ruma mahoire ri mundu ucio mutinge muita gutura mugiyaga noru wa mu mathutha ri ndari atwira ati ni gukura mbura ona ako ni gukona mafuriko ri ni gukona irio no wanyita nduri watwira Kenya ni gukona irio wira waku ni gutwiraga thamakiri magukua fulani ni magukua yes no akorwo netio na ni guthia atiriri mundu ni onagio kindu ni shaitani nigetha warie gikike tondu ge spirit ni ri Andres kiario na kanua ri it may never happen no riria twaria ri taru Gideon ri hindire acemire thu ciake ri akorire umwe aki interpret ri ungikiroto ati anga ndarota kamugate gokite guku akagaragara kambi no gakamigutha yothe uyu ngi akiuria ngai kai tunea ni tumwe koini ma Gideon na hindio Gideon athikiriria koguo maririe Gideon akiigua akimenya ni ma akigia na confidence aya ngai ni ahete kure riu andu acio wonaga makirathira andu ta riu ni he muthenya umwe ndonire mutumia fulani agwite rui ni mutumia neiba na agakua riu ndingihanyukire ndimwire nyina wa fulani ndotete kiroto kiuru muno giaku
tumutumi okirire wega e biashara ine ciake ndimurehere kiha ithu andu ngai tutiria ndo kuaga kiha ithu tukuaga joy tondu ritha wi thini witu ni mwenye joy riu ndanjirie kuhura na ngihura na ngihura kiroto kiu ngicoka ngithie hariwe tukiaria story ona ndiramwira kiria nyonete ngianjia kumuhe injiri uria ngai atugitagira uria ngai atwendete etekie kiugo na ngitiga mamu ucio etikitie no ndiamwirire uria nyonete ndacugurikire maundu mangi ungiona thio gacugurikire to taru wa macingi ona ugikue kana ukiona mauru ri njoke gukwira ni ndanje guthukiria muthenya nie ndironirio ri reke ndiri na kiu nima ni ukuria kiuria nikwenda kuria kiuria giki tondu anafi mekuo munafi ni agiuka rungu rwa mundu itondu riri matuaga huthire kiu kiugo tu with a lot of na kunyihia kuingi muno ndi na bara nao tondu anafi ni mahana ata meiga kirathi ke iguru muno that says the lord ugu ni ugu ngai aroiga so ukona nginya ni makirire maybe pastors makirire atongoria kanitha me kuri iguru muno ni magire gukorwo mari rungu rwa mundu fiu fiu na gwa bokwira tanie he de de te kuma gro itare pastor ini ona othe to ndirona pastor ade akonde the wa ona guku gro ndi the wa pastor ni dare gire kwa konde yo iki to don yin destruction da the yaga da dia to kuruse ndi ri ta tha ci kuro yura ri ngabanga ndora ini na mwena ria thutha ndamya kwina ndoro na mai riu ni gathara gwa receive it touch ngene mukigona kumaini ne power no nginye control exactly you are right neguo twanyita riria ndaronie ni destruction ndi nayo ri maita maingi ta unonire thiage gwika deliverance utuku thitima ihorage na atumia teri ni magwite guku kugaragara ngiona ino ni kundehera thina ni hau no rundonire aca no nginya ngoragwo taruguo pastor ndu uria no uria ndithe wake ri wana ko ndeka mira kona imwe no ni ndire mugita njaga maica-ini makwa atari honi ndiri ho tondu power icoke yage control itakumalisa no twitikanie nikio anabi aingi mathiraga uguo mathira kwa control riu ona tiga anabi nona ini especially a gospel ahura karwimbo kamwa kahiti pastor wao ndakamwira undu ringi riu atoraga ni ndetwo na ikuru ngaperform machako si ndia perform maita meri ki mundu ucio akaga spiritual cover ni aigua nginya riu ni aingira kirahu ni anjia kunywa njohi no korwo nä uma na thä wa pastor kana å rä a å ramå rora nä arä mwĩraga burani mä kaga ciuga ona akorwo nä å rathiä candigire kwa mweri å gakorwo kä atendi kanitha mahoya nä getha å gakorwo na spiritual cover na å gakorwo na power ya mahoya rä u mũnabii aya wonaga akiuga nä we kä makoragwo me kanitha-inä makerwo ũnabii å cio kä mani å kwendaga kå rutä ra kanitha ndå kå ruta ihinda rä rä reke twambe tå rore makaruga makauga raini nä cia tinio raini irambrokwo kå u rä u nä kwathia destruction ta rä u rä thä inä wa prophecy rä na nä wegeragä word of wisdom word of knowledge nä harä a å ngä rora må ndå no tå mwone nginya kä rä a nginya ngwä ra ä kä rä te ya thä inä rä u hau nä horu mwarimå kaga kwä ra to nginya å tindi å kiuga ngwä ya thä inä gä tå mi nä kä no njugaga he må irä tu kana he mwanake wä tagwo mwangi mwangi wä kä rä te nguo cia red na thura rä a thä inä wä kä rä te kä raka nä ma nä å rona no mwangi ndagacoka kanitha ä yo gä tå mi nä kä nä prophecy no nä aga å gi rä u mũnabii wothe må kamuona kenya akä aria må rore å koragwo rungu rwau wakorwo ndakorwo rungu rwa må ndå å cio na gathä na koguo no nginya tuone å koragwo umä te kå na å koragwo under leadership yau tondå roho å rä a tå rathaga naguo rä kana å rä a twä kaga mujisa naguo rä å korwo wä wa ngai wakorwo ti wa enemy na roho wa ngai rä nä wathä kaga bibilia yuga roho wa anabii nä wathäkaga nä anabii nä wona nä kä o paulo augä te kanitha-inä gwä korwo andå ta atatå nä mararatha kana nä mararia na tongues kwage interpreter tongues cia kategori ya gift na nä harä tongues cia kategori ya prophet
ati araria mundu ngi interpret cia mundu binafsi as a sign of a believer dagiri ko interpretu toraria na ngai no cia kanitha no ngi interpretu no anyita mono riu hedero drasho kyo kuri kyo kujuraya kana ngi akoro thini wa mundu auga says the road ti koiganu togwitekie no ngi togutesti na maandiko na twina weso wa gugwita ni urauga Kenya ni gugukuona ni gukorwo na itu ria kiha ni urakuria gukugia itu ria kiha ni ngai ta tutaririe ni ki arakuonirie ni fulani ndironio ki ndiathire gukomanga ndirona ki ndirona mumutongorie fulani ni agukua wokira urekirie atia ewa ngomanjagia funjo hau ngai oiga niguo inyuĩ mũtikanjũrie ciũria mũtikandauti ngai waku anjia matharau macio rĩ tuonage ĩyo nĩ pepo enayo njĩra ĩmwe ya kũmenya mũndũ nĩ mũnabii wa maheni nĩ hasira ya tu ndangĩhota gũtarĩria ũnabii ũcio na ndangĩenda ũrio kĩũria na ndangĩenda aikario thĩ atwĩre ũronirie kĩa wĩroringo ciana wanyita nä kä rä u ona magå rå kä te matirä kanitha na matirä anda må ndå näguo nä må rerete kitu no å nabii thä inä wa wä ra å yå tå rutaga no nginya å korwo na må pangirio wa maica nä getha ndå gacambithie wä ra å tå rutaga no nginya å korwo å rä ansarabu he må ndå na ngwä rä å ndå å mwe ona ingä korwo ndä raratha gå kå guothe gå kainaina na pasto å rä a ndä rungu rwake spiritual father ndarathaga no ne maå ndå itangĩona gacitå rä tu tå kä aria wabici rä akorwo akä ratha må no kå ngä ra na wanyita tondå nä iheo na ciendaga gå korwo cigä kontrå rwo nä wanyita ro ta rä u rä no ne må ndå burani ta rä u john rä nä kä kä amå ragire john nä getha thiaga tinio ngä ngo athire kå ratha kwa må thamaki gä ti-inä tugä kä ndå gä akwä ra waga å gä kaga monabii athiä state house kwanjia gå cauti we president we ngai aroiga we å kå hå rwo rithathi å tarä wona koguo no nginya å korwo rä anda må ndå akwä re ndäronio å thiå mwä re ndä rona unabii wa raici ero raini ä yo rä ä yo ndä kä nyagwo nä å gå kua tene mwanake tigana nayo nä wanyita rä u rä nä kå rä false prophet no nä jini mathia makaheo ä detectaga må ndå ä na mbia ä yo nä njå nä gå tica kwä spirit ä thia inform jini fulani må ndå agathia kagä ra ya kå mwä raga maå ndå nä getha ahote gå konia andå nä acio å igua nairobi ndä rekuä te ngiri magana merä thiä ngagå re må gå nda kana thiä ngarä hä re mwana cukuru må ka å rä a ndä raikarä te haroka må ndå aranjä ra nä må nabii na aranjia kå ndathä ra maå ndå mama na tå raumania niä ndinacoka kwä menya rä ngä he jini akoragwo ekä rä two acemania na må ndå ä na mbia ä kabaibriti nä kä å igua atä rä thiä ndå igua ndå rä waigua atä atunyire må ndå ngä rigä rä å igua mamå gå tha 50 mamå gå tha igana mamå gå tha magana merä rä u må nabii å cio wä na jini ä yo nä ahotaga kå ratha agakwä ra wa macä å kä rire mwacemania na må thuri nä imba mwaria hau må ngä ti-inä na wamå nengera magana merä nä guo ä nä guo agagå twarithia å guo rä u akwä ra ngai anyonia wä kä ona no må ndå nä hinya wa jini araria naguo rä u hingo ciothe å nabii no nginya å rorwo na kiugo kä a ngai na nä ho waigu te ndauga hä ndä ngä hingo ciothe må nabii agä thiä gå kå rathä ra ta mwä ra aikare thä hau na ewä ikare thä hau introduce wä ga wä tagwo ä kä mani waå må gaciarä rwo kå wä wakaigana spirit yothe ya shaitani ndiendaga that introduction asha tondå wanjia kå må rehe rä pepo ä yo nditikona gä kindä rio tondå nä jini araria nayo rä u jini kwä information imwe itoi nä wanyita ya tondå ä rä two ya detect mbia
yajere guko hegisha re oge mu aikarethi mwajie kwaria genio nitega kunu nige na confusion na wahumburia kiugo reke tuthome kiugo kiugo kya ngai ni mwaki genio ne kwajia kuhia nikoigwa marakaraga wa gwetekia niendie na thena ni ndakinya message yakwa ngai ni mwaki onina na agathie maturagia tu na intimidation na gutisha tondu masawa ifagira guoya na gutisha na kwira ndu ni megukua okay na maita maingi ni moka makiraga ndu ni meona wingunyeusi niguo angi magoka magakwira ndiretirwo thai nyanya cio tuku ndirero baba masi tiorie baba masi no ndero thi niguo uguo ndoka ni kunio ndonio no anita e mono leu thiini wa nabii ega noru false na true prophet ni mari tundu fani fani mwikirira wake wa nguo aingi no one ni maigaga njuire especially arume atumia no one mundu ni arekira nguo ya mwiri umwe iyo ndukana matuire nayo ni makona tabia icio tu munabii mwega wa ngai arrangement nginya ya nyumba yake indo ciothe ni ciaragia tondu tuthomaga na kira kitu gituturigiciirie munabii angiukira uguo one ngari ihuhuku he undu iraria tuthomaga na icio munabii tani ngiukira ringi ngongurugaga matumbi itumbi rimwe rikue guthia thabari no ndinie tuthomaga na indo iria iturigiciirie ingithi kunyua maai ngirathie gwethi he riboti ndirona ndugugicpiraciraici maundu mothe aca iyo riu ni orainia munabii ndakwira munabii iti mundu wa kawaida ithua nabii he maundu tuthomaga namo ya he maundu tuthomaga namo atariu nongo he aru ndathie thabari na ndi na ihenya hoke mundu arehe kirira kiingi kiroko ni menyaga ino ndiri he kindu iraria no yo nituriaria ringi ituriaria yo ndaihira raini ee niguo riu no anyita kau kumuka cubari kabisa riu munabii set up ciake one wa ngai no one te na tubituko tondu we akoragwo thi yake rira murongo ba maci ni mwega ni mundu mwega munabii arona mukora yes no one andu maki celebrate mundu uyu no one munabii ara celebrate mundu uyu na wanyita tondu wanarora he kanitha-ini ndari munabii ucio mundu ucio ugaga ni munabii no ari false prophet atambiriaga andu aria arona mena thuti na nguo njega no andu mundu wanginyira ngai ndaragia kuri we wanaona andu aria maroneka mahumbite wega marite wega makanorari unabii wothe werekaga ku mungu ananionyesha god is ushering you to a new level I can see you going to China exporting deep gold jewelries and diamonds no gaka kahinju gaka kahingiirwo nyumba kau ngai ndaragia nao riu tukamamenyera hau riu muthikiriria wakwa topic ino ni nene yes ni tori uka party 2 niguo no at least ni ndakuonia njira imwe ya kumamenya na kindu kia bata muno unabii wothe agoka gukwira undu muhe time mwira reke tweterere undu wothe mundu wothe wina spirit itari ya ngai matiendaga time will tell matiendete kiugo kiu matiendaga reke tweterere ngai matiendaga undu ucio thimwo na kiugo matiendaga reke tuthikiririe ngai mendaga mahenya mahenya nigetha maguhingice tondu shaitani ndari gikindirio riu ningi kindu kingi nguriganiirwo false prophet ni mahuthagira material muno ona good prophet no ahuthire no false prophet ni mahuthagira excess material oya muti uyu oya gitamba ya giki oya andu ino oya andu ino ni tuhuthagira material macio ta mai na andu tondu tariu no uke uikara Busia unjire wina mundu murwaru instead yakwa nie guthii ringi no ngwire tagura mai haria tuhoere thiu mwire anyue
na muthikiria ndukana reherwo material cia kunywa kana cia anointing oil wigurire yaku tiga kureherwo kindu toy kiria tutaga kiria githini witu tugekira ngaruta power ire thini wakwa ngekira maini mai maria we okugura kana maguta maria okugura tuhoere uthio kahake murwaru kana mutwarire nego riu ne hari anafi mahuthagira nyamu icio nyingi no nage ukonaga riria araratha ni kunyitirirwo anyitirirwo roho wa ngai ndakona sarakasi no ndathe ndina toothpick njigereire kuguru hari kuria kungi nginyuaga soda ka fanta tuliete wega to nginya nyina inage ni kuratha ngai ndakwe muguruki acha githe ti information ire ndakinyie sarakasi ni ciake nginya nyitagirirwo nginya njekagio guo ndoga magena kuguru kumwe icio ikoci sarakasi cia ucaitani munafi arathaga tuliete tondu roho wa ngai ndukoragwo na uguruki na roho wa ngai ti roho wa gututesa ni roho wina sound mind. Sound mind ni ki ni akili timamu yes ya rii we hau na waigua kiugo ni turi uka ringi part 2 ngai akurathime ni ngukuhoera we utahonokete kwa ngai kwiraha na kwa ngai gwicama ni ngukuhoera uhonoke ungikorwo wi hau wi murwaru no ngukuhoera uhone tondu power ira twi nayo ndirandeithia no nginya ndime display kana ndimicambace hari we ni getha utuike wa kurathimwo reke ngukuhoera we utahonokete sema Bwana Yesu mpendwa nanja kwako mii ni mwenye dhambi nisamehe dhambi na makosa Yesu Kristo ulikufa msalabani ukamwagwa damu ili uweze kunikomboa ukaenda kaburini siku tatu na ya tatu ukafufuka ili nipate uzima wa milele. Nimekupokea Kristo, umeniosha na damu yako, nimemkataa shetani nikakufuata wewe. Sema amen. Umeokoka, enda utafute kanisa ambayo Yesu Kristo kufa na kufuka kwake Kristo kuna kuhubiriwa kwa kweli na roho. Wewe ni mgonjwa popote ulipo, distance is not a barrier. Ukiwa mbali, ukiwa karibu, nguvu za Mungu zitakupata mahali pale na utaona jabu. Nyosha mkono uguse hiyo TV ama popote unapotuona ukiwa, na nguvu za Mungu zitashuka. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimeashiria nguvu za uponyaji. Ewe ibilisi wa magonjwa, ewe ibilisi wa umaskini, ewe ibilisi wa limitation, toka kwa maisha yake, changanyikiwa na utoke. Wewe uliyefika mwisho kama vile Kristo siku ya tatu alifufuka, fufuka toka kwa umaskini, fufuka toka kwa magonjwa, fufuka toka kwa limitation, fufuka toka kwa rejection. Nani katika jina la Yesu Kristo umepona, umeinuliwa. Nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Namba yako ya simu ni 0727 691 749. Ni 0727 691 749. Amen, amen, amen. Thimu muno Pastor Kinyanjui. Amen. Naye mwiroi witu okuria gothe uri ngai arokora thima na wike wega. Ungenda kwaririria Pastor Kinyanjui ona ungenda u support wiro ria raruta namba yake atigaga hau na ungenda nginya ukimwaririria ri namba yake ndikiri hau mwaririe na ndina mani agutuika kirathimo ithe. So ngai arokora thima na wike wega twakena ni tondu wa kahinda kau twaikarania naye na ngikorwo wina kaundu ngenda guthererio makiria na kana hii kaundu ngenda utabata aburukirio makiria ri itikira gutwarithia na ungikorwo he mundu ona uyu ngenda ngurehere thiini wa Bama Session twandikire hau no twire no tukukurehera kana na topic yothe ungenda tukiariririe tukorwo turi free. God bless you so much. Nginya mwenye turicamanie tuthii na mbere na kwaraniria ririkana mundu murathime akoragwo hana otawe. God bless you. Asante.